Kiumia kĩhĩtũku nĩguo magana ma andũ mamomoreirwo nyũmba gũkĩrĩkana makĩte nyũmba mũgũnda-inĩ wa kambuni ya Tanda. Zetu zimebomolewa. Kwa wale ambao hawajabomolewa nyumba, vyombo vyao wametoa nje, ni wakati wa mvua zikanyeshewa zikaharibika zote. Tarda na maafisa wa polisi walitushtumu, wakavamia watu, wakawapiga, wakawachapa, wakapea na wakawafurusha kwa makwao. Aikari aya na arĩa nĩ a matũũra mana hakuhĩ na ndemu ya Masinga na Kĩambere kwa ihinda rĩrĩ maraikara kambĩ-inĩ ĩmwe, amwe ao makiuga nĩ matongirio hathara matangĩhota gũtarĩria. Mimi nakuanga na ugonjwa wa pressure. Sasa wakati nilikuja huku nikapatana na hii janga ya kufukuzwa, mimi nikafukuzwa. Ile siku tuliadhiliwa sana, tulikimbizwa na askari, mimi na watoto wangu wadogo tukakimbia tukajificha kwa nyumba. Serikali ijue kwamba hawafai kuendeleza zoezi hilo la kufurusha watu, na warudishe watu makwao, wapee eneo na wapee nafasi njema mahali wataweza kuishi kwa wale wakazi. Kũringana na mũmbunge wa Manyata John Muchiri, kambuni ĩno ya maĩ ya Tada nĩ yekire mahĩtia kũhamũrithia andũ aya mũgũnda-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa COVID-19. Wamekuwa hapa kwa hii shule wakiwa wana marazi, wakiwa wana chakula, wana ndawa. Huu ni msimu wa mvua na pia mnajua kuna COVID. Tukaonelea ni vizuri tuje tu assess the situation as leaders, na ndio mimi nimetoka all the way from Manyata in solidarity with Mbeere South people and in solidarity also with Member of Parliament Mbeere South. Tumefika mwisho, tumeinua mikono yetu. Akiheana ũteithio wa irio na nguo kũrĩ andũ aya, Muchiri nĩ ũrĩtie thirikari ĩthondeke mũbango wa ũrĩa andũ aya mangĩteithĩka kuona aingĩ ao marĩ na ciana nini na no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Hii si jambo mzuri watu wetu kuwa nahangaika kwa baridi saa hii. Kuna watoto wadogo, wengine ni wagonjwa wanakohoa hapa kila. Kwa hivyo tutakuwa hapa mpaka wakati itakaposettle hawa watu. Hĩndĩ ya mĩhango ya kũhamũrithia andũ aya, mũndũ ũmwe nĩ atigirwo na nguraro njũru cia rithathi. Atongoria mwena ũyũ rĩu makĩenda ũthuthuria ũtabanio ona gũtuĩka kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno ya Tada magĩtetera nĩ maugĩte nĩ maheanĩte notithi ya andũ aya gũthama. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.